Ruhonge rwa magoti guku bururi-ini niugite rutigwitikira ringi gukuithio murigo wa gwetererwo rutigwitikira macira maria mambikagwo magoti-ini matari na wuira mũiganu. Munini wa mucirithania munene guku bururi-ini Philomena Mwilu nuheanite ndeto ino akihinyiriria ati ruhonge ruru ni rukuruta wira wa gutungatira muingi na njira njagiriru guku mawatho mothe magithingatwo hatari kwenderera mwena o wothe hoka ni gutuithania macira na njira ya kihoto na uma. Anything less than cogent evidence will not suffice, and we shall not condemn people unheard. In resolving disputes, particularly those related to hate speech, violence, incitement to violence and intolerance, the judiciary plays a key role in maintaining and enhancing social cohesion through upholding the rule of law. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio gũkũ bũrũri-inĩ NCIC Dagitari Samuel Kobia nĩendekithĩtie rũhonge rwa magoti kũmba magoti ma mwanya marĩa marĩtangĩkagĩra macira ma gũcogera ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. With those who incite violence, we work very closely with the DCI, with the DPP, and we want to assure you that we will have very strong cases to be brought to the courts. Mwena-inĩ wake Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dagitari Matiang'i ũrĩa gwĩkinyĩtie kũhumba riri ũrugũria wa ũruti wa wĩra wa kamĩtĩ ya NCIC nĩ arutire mũkana kũrĩ mũingĩ wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri mũru wa nenda cia ũkinyanĩria hamwe na tabarĩra imwe ceceni-inĩ cia redio iria imemerekagia na thiomi itiganĩte gũcogera na gũtheremia ngũĩ na rũmena bũrũri-inĩ akiuga matikũregeria mĩkanda kũrĩ arĩa marauna watho. I think now we are focusing on elections bila norma. Those of us who have already fallen into the temptation of misusing social media and the internet, Kenya is a mature country. We have come a long way. We are not going to do those things that people do in other places on earth, like turn off the internet or switch off Twitter. Those ones will not happen in Kenya. When it comes to those who interfere with the freedoms of others or those who engage in activities that are likely to mess up our country. And we will not hesitate, neither will we be intimidated. Kamĩtĩ ya NCIC nĩ yambĩrĩirie gũthũrima na kũmũrĩka ũrĩa mĩhang'o ya kĩũteti ĩratwarithio na mbere kaunti-inĩ ciothe 47 o rĩrĩ bũrũri ũreharĩria gũtabania gĩthurano kĩnene ũnyitanĩri-inĩ na Ministry ya ũgitĩri anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte athuri a matũra ateteri a ihoto cia ũmũndũ hamwe na atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. We will do our part. And this time we are even much more prepared than we were in 2017 and 2013 to play our role. And we will play our role effectively. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. At the podium here. Hold on one second, DJ, to just